kana andu ni marute mirera kana andu ni mamburoroke makiugaga anga kanitha kwina ngai anga kanitha ngake no uria murugamo ni umwe ate kanitha gutire na ngai na munyite wega tondu mutiranyita andu angi maroka makahanania mundu na mundu augite gutire ngai no uguo tiguo kuri nyitaga wega undu kuondu angi makauga ati ni marekite challenge ya rwimbo rwa Wakabari ati ni meguthie kurucururia kana ni meguthie kurubuta woro-ini ciao tondu ni maigua he kapati kararehetwo ati ni auga gutire ngai no matinathie kuria YouTube merorere video yothe no andu magoka mambururukite muno makambiriria kujaji makambiriria kumuhanania na mundu augite gutire ngai uria wetagwo Kioi Junior no ihinda ni ikinyu nigetha ngano na thawani cithuranio tondu kanitha gutire ngai ona nie ndoka gukinyereria kuuga kanitha gutire ngai icio ni thunagogi cia rugamirio cia gukoragwo ikihoithia andu ni magongona manduma mekiritwo kou na ni monetwo ni Danieli ati ni kuri na magongona makarugamio na ni makafosi andu gukoragwo makimainamirira nigwenda muririkane ati hindi yothe thi ingigakinya ni ora mutumbi ndaturaga kirete thiothome thiini wa Macaka ya 3 na muraini wa 31 ati mutumbi no anga egutura atete andu ake nginya tene ni kuhingicwo twahingicirwo tugikora aciari itu ni ahingice na ithue tukifuata makinya macio na nikio twathiete kanitha toi ati kou nikuo ngai witu akoragwo no agicoka agitwira atiriri agituiguithia tondu mutumbi etagirira andu magimare nigetha amaiguithie o toria Musa atambite kwaririo kiambiriria ambite gukirirwo oro uguo nigetha ambia fundithio ungirora kiambiriria kia Musa ni akoretwo ena mathina maingi muno o nginyagia akigimara nigetha mutumbi acemanie nake mundu ungi agokira akauga ati tondu we waturaga kanithari na wauga ati kanitha gutire ngai ri ngai aregete gukwariria niki ati hindi wari kanitha ngai ndekaga uria andu mareciria na ndarutaga wira uria mureciria ngai atwaraga mundu ikinya gwa ikinya ni nginya mundu ambiagerio kou nigetha mutumbi acoke amuonie maundu mothe na amuonie uria akwagirirwo ni gukorwo no ti ati meciria maku na mangai ni maraihaniriirie muno riu uguo we ureciria meciria na umundu ni tondu ngai ni ari murutire wake wa wira na ngai ndarutaga wira uguo we ureciria ngai ndangiamba gukuhe horo we kanini kana uria mwithi kana uria munini muno atwaranaga nawe naga gukinyukithia rora Musa ni yumeria aneneha agithie agikora Ahibirania agikora Mumisiri makirwana Muhibirania akioria niki kiratuma murwe akinyita Mumisiri akimuraga rora process iyo na ndambite kwaririo ni ngai niria menyire ni akuragwo akiorira Midiani na agithie agiikara kou niguo to ekorire mucii wa Jethero riria ekorire kou ni athire na mbere na gutungata mucii ucio o nginyagia riria athire gutwara ruru rwake kana gutwara ruru rwa Jethero akarureithie hau niho mutumbi acemanirie nake na akimwariria na akimwira uria ndaga koguo ona ithue twagereirio kanitha-ini ria maito witu na nimekire wega tondu yario process ya gwetha ngai ona we ihinda riri urio process-ini ya gwetha ngai nigetha umutaukwo na umumenye no urio process-ini iyo ngai no arakwariria ngai ndatigite gukwariria na nawe gukwariria ni nginyagia mutumbi au eri andu uhoro uria uri wama na ihinda ni ikinyu andu marutwo kou Babeli-ini nigetha matuike ruru rwa mutumbi no matige gutuika ruru rwa mundu koguo aria marauga ati kanitha kwina ngai kanitha gutire kwagia ngai ona hindi yo twathiaga kuo no ngai watuiguagira tha na shaitani agikorwo hindi yo ndakoretwo arekereirio hinya ni tondu ngai
nĩ rũthanju rwa Ngai, na koguo atangĩamuricwo kana atangĩathwo nĩ Ngai, Shaitani ndarĩ ũndũ angĩhota. Koguo Shaitani nĩ aheagwo rũtha na ihinda nĩ rĩkinyaga, akerwo ongerera hinya ũngĩ, ũmatindĩke mũno, wĩyumĩrie nĩgetha hote gũthurania andũ akwa. Nake Shaitani akaumĩra, no andũ matigana kũmenya atĩ nĩ Shaitani marũmĩrĩire. Kũu kanitha-inĩ nĩ Shaitani wĩkuo, na angĩkorwo we ũrĩ ũmwe wethaga Ngai na wĩ kũu kanitha-inĩ, uma kuo ũgethe Ngai waku ũrĩa wakũmbire na ũrĩa wakũrehire thĩ wĩ gwaku mũciĩ. Ibrahimu akoragwo nĩ Ngai gwake mũciĩ. Ibrahimu handũ kĩruru-inĩ gĩa gwake agĩkorwo nĩ Ngai, akĩaranĩria nake na promise yake na Ngai ĩkĩhinga. Ngai ti wa gũthiĩ gwethwo thunagogi-inĩ, Ngai ti wa gũthiĩ gwethwo kũu mũreciria ikundi-inĩ. Ngai akoraga mũndũ gwake mũciĩ. Manoa akorirwo gwake mũciĩ. Koguo arĩa marauga kanitha kwĩna Ngai na kauga atĩ nĩkĩ Ngai atarĩtie mbere, Ngai ndangĩaririe atĩ nĩ tondũ hihi wa ũrĩa andũ meciragia. Ngai nĩ arĩ process, na ndũkanorie Ngai agĩte kwaria hĩndĩ ĩyo nĩkĩ, ena gĩtũmi gĩake. Na rĩu nĩ hĩndĩ, ihinda nĩ ikinyu, tondũ Ngai athiaga na mahinda nĩgetha aguũrĩrie andũ ũndũ ũrĩa wĩ wa ma. Ndĩ haha ndũgamĩte na ngauga kanitha gũtirĩ Ngai, no Ngai ekuo matu-inĩ, na Ngai handũ hothe, harĩa hothe hena andũ ake na arĩa maiguĩte watho wake na kũrũmia. Elija akiumĩra arĩ wiki na igĩkundi, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, akĩrũgama akiuga rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, na rĩu nĩ ihinda ikinyu. Rĩu andũ aya maumĩrĩte mahana ta Elija, atĩ reke ciũmbũrane, reke rĩu tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ũcio mũrauga kanitha-inĩ, kana nĩ Ngai ũrĩa wahũirwo nĩ Elija? Ũcio nĩwe gũthamaka, na kiugo gĩake gĩtirĩ gĩakarario, na kiugo gĩake nĩ kĩrathamaka nginya ũmũthĩ ũyũ, na kiugo gĩake ndagarũraga. Ũrĩa ugire nĩguo, tigai kuga gũtirĩ watho, tondũ nĩ mũkũhũrwo mbara mũtangĩhota gwĩta ithũra. Elija akiumĩra akiuga atĩrĩrĩ, na githĩ ti maathani ma Jehova munĩte? Reke tũthome kiugo kĩu muone ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 18 kamũra-inĩ ga 18, Elija akĩmũcokeria atĩrĩ, rĩu ũyũ nĩ Ahabu araria nake, niĩ ndinyarirĩte Isiraeli, tondũ Ahabu amwĩrĩte atĩ nĩwe ũnyarirĩte Isiraeli, nowe na nyũmba ya thoguo nĩ inyuĩ mwĩkĩte ũguo. Rora wone ũrĩa Elija ena ujasiri. Thĩ nĩ kũra yorĩte ona hĩndĩ ĩyo, ona rĩu thĩ ĩcokete gũkorwo mĩhianano-inĩ na ĩkĩhenia andũ, andũ makahenio nĩ andũ matũmĩtwo nĩ Shaitani. Haya, gakauga atĩrĩrĩ, nĩ mwatiganĩirie maathani ma Jehova na mũkĩrũmĩrĩra Baali. Ũcio nĩ Elija. Andũ matigana kũmenya atĩ Elija ũkĩte kũmahonokia, metemangire nginya mĩĩrĩ yao, ona akĩmenyũrũria kĩmeraga, ĩtai Ngai ũcio wanyu nĩgetha agĩũke mũteithie. No ihinda rĩa Elija gwĩtana, ndathire kũu thunagogi-inĩ, ndathire thunagogi-inĩ gũthiĩ kũhoya akĩaragia na thiomi, kana agĩkaga vituko, kana agĩthiũrũrũkaga kũu akĩhanaga ta ena mbara na Ngai. No etanire tu na ciugo itakĩrĩte nyingĩ, itiakĩrĩte ithatũ, akĩĩra Mwathani, reke ũmũthĩ kũmenyekane atĩ we nĩwe Ngai wa ma. Na ũguo noguo arauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 44 na mũra-inĩ wa 28, atĩ arĩa othe me Misiri, arĩa marĩ Misiri, Ngai nĩ amehĩtĩire akiuga, tondũ mathiĩte gũkorwo marũmĩrĩire maũndũ matarĩ kĩguni, akiuga nĩ tũkũmenya nĩ guoko kwao, nĩ kiugo kĩao gĩkũrũgama, na rĩu nĩ tũkũmenya nĩ kiugo kĩao nĩ kĩa watho, kana nĩ kĩo ũguo mũrauga. Ũguo mugaga atĩ gũtirĩ watho, no nginya tũrũmie watho wa mũtũmbi na ũira wa mũrũ wake ũrĩa arekirie. Nĩ nginyagia mũtũmbi